Ordinary ruracio. Which one? A huge ruracio, of course, emanating from love brewed in the House of Parliament. Bunge. Wendo wonekanĩte kũrĩa Isiolo. Love in the August House. Love in the August House. And of course, it's an event we are looking forward to because it's one of the high profile events of this year. No, that will be a mighty one. It will be a mighty one. Of course, Nyeri decided to buy from us. Which is good. And Nyeri is not buying an ordinary person. He's buying a sitting woman, woman representative of the county. Mundu wina wingi wa kura ya county ng'ima. Mundu wa guthurwo na wingi wa kura. Yes. Mukiuga Betty Esau rĩ, ũhoro ũcio wonetwo rware tene. And of course, the betrothed as well is not a small person. Yes. Ti gĩtoero ũragũrana. Is Mheshimiwa MP. Yes. Eric wa Mumbi. Eric wa Mumbi. Wa kũrĩa Mathĩra. Yes. Is not the ordinary MP. Yes. Ũcio nĩwe ũroire constituency ĩyo thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge. Yes. Gũkĩambata na gũtuĩka deputy president. Yes. So it's not your ordinary MP. It's not your ordinary MP. And neither ona mũirĩtu witũ nake ndangĩgũrwo ndururu. Tondũ nake mũirĩtu witũ no wa goro. Yes. Rĩu nĩ mũmbunge na mũmbunge. Yes. Ũyũ ti ũthoni ũrĩa ũrũgamagwo ha maĩ. Hapana. Eh, eh. Ndũrĩ na cai wa ũthoni. Mũgũrani nĩ eiguĩte na Na mũgũrwo nyũmba yao. Ĩĩ. Na mũhĩrĩga wao nĩ andũ meiguĩte na andũ me mĩtaratara na mĩbango tondũ gũthurwo ti ũndũ mũhũthũ. And here is where it gets even more interesting. Chief negotiator ũrĩa ũgatongoria ndundu ya cĩmba Ya agũrani. Yes. Kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Reheragwo athuri arĩa tũraingĩra nao kũrĩa. That delegation will be led by none other than His Excellency the Deputy President Riggy G. Hey, hey. Oh yes. Hey. Ye, deputy ti wa kũrĩa Kĩgumo. Ĩ, Betty wa Kĩgumo. Yes. Rĩu Kĩgumo ũrĩa kũrĩa inyuĩ mũgĩthagathage kũhania na thirikari. And of course our chief negotiator on our side will be Mheshimiwa Nyoro. Dede. Yes. Yeah. Rĩu acio nĩ host. Nĩ host. Ũcio nĩ host. Ũcio nĩwe rĩu wa gũgĩthikĩrĩria arĩa moka. Muoka atĩa? Hana atĩa? Na mũirĩtu witũ gũkũ. He ũrĩa tũkĩendagia airĩtu. Oh, that will be an interesting one. No, very interesting. No, that will be a very colorful, high profile event. Yes. Wa mbere yo ti event ya hema cia mũhĩrĩga. Hapana. No, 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 no. Iria ciandĩkĩtwo athuri a mwaki wa kangari. Mbe ici cia mĩcorua ya ngirini na yellow rĩ. Kũu tũthiĩte thĩ mũno twĩ Wanda Joy. Dome tent. Nĩ wandere ũgakorwo kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Yes. Kũu gũtigakorwo kũrenga raini ya irio. Ũrĩa MC augaga, raini ĩyo ya irio nĩ ngũrenga. Nĩ mũrakĩmenya Betty e sawa. Ona, you see, for purposes of inclusivity, no mwaka ũgakorwo na some local lads. And some local old timers arĩa magakorwo me batuni-inĩ ya the buyers. Ĩndũ rĩu magĩtongoretio nĩ Riggy G, no mũhaka gũgakorwo na some local, they will feel intimidated. O hau rĩ, cira ũcio wĩna intrigues. Ĩĩ. Hau nĩ harĩa ũiguaga rĩ, negotiations igĩthiĩ na mbere rĩ, Riggy G, His Excellency akiuga, na nĩ tũgĩũkire na nĩ mũkĩũĩ ũrĩa tũkoretwo tũrĩ na maũndũ gũkũ, na nĩ tũkĩrĩ kĩndũ tuonete kũndũ gũkũ mũciĩ ũyũ, na tondũ tũgĩũkĩte rĩ, tũkĩrĩ na athuri na tũgũkĩendaga mũtũhe ũhoro, tondũ nĩ twamba twamwĩra kũrĩ ũhiũ wa riũĩ kũrĩ Kũrĩa gwaitũ. Twarora kũrĩa gwaitũ rĩ, kũrĩa mahĩra rĩ, nĩ tuonete o kaũndũ twagua, tondũ tũrĩ Agĩkũyũ tũke o kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Kaigua ndĩndĩ auga mheshimiwa ndĩndĩ, nĩ ngwenda mama we ambe arie. Ndirĩ na uge. Ĩĩ, mbere ndaya nyambe njuge haja ĩ nenda mũnyita ũgeni wa ũkĩgumo twanathwo nĩ andũ maigana ũna ta jamreki, na kũndũ gũkũ gũti kũhũthũ, nokuo kumĩte wanjuro wa Chege na mwakĩgĩra ihũa ihũa marirũ. You see, ta rĩu okorwo nĩ andũ a itũũra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtigwo na thutha for one. No angĩkorwo na ithuĩ tũtigatigwo na thutha rĩ. Rĩu koguo na aria menye rĩu ndũngĩthi kuga rĩu you see, rĩu maũthoni maya tũthiaga roko mũndũ oke mũnyita ũgeni, mũndũ wa mũciĩ, nginya ndũngĩrĩra andũ geography. No. Go, it is, there is even almost road signs. Nĩ ũndũ wa arĩa ageni arĩa maumire Rware, nĩngwenda kũmwĩra handũ mũndũ angĩrũgama. We wanjoikira. Nĩ ũrora. Nĩkĩage kũmonia cioro. Reke ndangathe. Twĩ mũciĩ tũhoete wewe. Nĩ ũguo ndĩraria, Beti agĩthoma rĩ arathi gwakwa, ona rĩtwa rĩu ecawa rĩanjĩirio kũndũ kũrĩkũ kuona atumia angĩti rĩ gũcereirwo kũ hau hau renga nyina wa karo. Tũinaga ũguo. Rora nĩ ororia, rora nĩ aunĩra kanua ithĩgĩ. Ndigũtirĩ. Ndigũtirĩ ina wambetie. Ndigũtirĩ. Mũgũcereirwo nĩ ũroria ũru we waruthu nĩ nũ ũroria nĩ nĩa nĩ icoke thutha coke ike itingĩcoka. Coka thutha koretio nĩ kĩraũni, ũcokithie kĩraũni thutha. Ate nduthi nĩ icoke thutha coke ikiuraga niĩ ũni gũtirĩ. Wakaro kinyia hau ũndũ ũyũ ndũrarĩ ũraihe, anga nĩ wonire mwago na ihinda rĩa kwĩgangara. Tigana na maũndũ ma atumia we. Tigana maũndũ ma atumia we, ithuĩ mũtigũthi cemba nĩ ũkwarĩria kũndũ kũrĩkũ kũu? Haha nĩ ithuĩ twĩho na no tũrĩ neo macuka. Na kĩhingũri. Makanĩho macuka mandĩkĩtwo Wamũmbi tosha. No, it will be a very colorful event. And of course, the cream de la cream will be in attendance. Of course. I'm almost even imagining the president himself. Nĩ ũhũthũ orake akorwo Tondũ igongona rĩu mĩena yerĩ rĩ. Ti mĩhũthũ. Na ndirona mwecimiwa akĩhumbĩrĩrwo mũtumia na macuka. No haritũhe, no haritũhe kidogo. Yes. Hau rĩ, hau rĩ, hau rĩ. Yes. Hapana. Yes. Kũu nĩ ũthoni ũrĩa no ngiura kure atĩa. Nothing will stop. Nothing. Are we together? Mũhumbĩre. Gĩcagũre mwecimiwa nĩ ũrĩkũ na ũmenye haha harĩ nginya na MCA wahĩtio gũthi nake. We are looking forward. Anyway, na tũkĩendithĩria maica maica mega. They are both wonderful people. Mheshimiwa Mombi. Na mheshimiwa Betty. And our very own Betty Sawa. We are looking forward. That will be a monumental one. No, it will be a No, those are serious buyers and sellers. Yes. Nĩtwagĩũka na nĩũrakĩmenya. Ndikĩũĩ kana nĩ ũgũgĩkamenya no nĩ kahĩu. Wakĩra DP. Mũndũ anyue kĩrĩa ekũhota mũnene. Nyamũ nĩ njoi. Thaa 9 na wote thiri.